Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 Oh, hallelujah. Jehovah no hota Nene waita niwende hokera nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire mote wabara
nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Twashokia ngatho muno mwirori witu hwa-ini ungi mwega Ngai areka tukinyanirie kana areka tuone muthenya uyu wa umuthi hwa-ini ungi mwega. Nitwashokia ngatho muno ntwarekie gukinya no ni hakikorwo na different kidogo hivi kana gucenjia kwa Ngai kwi maundu maingi muno. Twi thiini wa Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya na tuliukaga mathaa maya kwambia thaa 11 nginya thaa 1:30 twi thiini wa Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, na twina timu nene. Ngai niarekie gutukinyaniria ni nene muno na ikubiria Ngai turathiĩ na mbere na kuongerereka makiria na makiria muno makiria. Twashokia ngatho kuri we warekia gukorwo wi hamwe na ithuĩ thiini wa Theophilus TV, thiini wa YouTube, thiini wa Facebook. Twakwelcome muno hwa-ini wa umuthi tuthathaiye twi hamwe na ni njui Ngai ni agutwika maundu manene kana atia George. Ucio ni horo wa ma twambararie Ngai witu to Ngai ni mwega hindi ciothe. Uguo ni ndina thayo na Ngai nyamenyerire na akanjiguira tha ngeto Joju wa kinanda ndina thayo wa Ngai niguo kumwambararia na kumutia hwa-ini wa umuthi mahinda maria Ngai atuteithia ma kumwambararia. Ni undu ucio brother Ruben ni ningikenete ni undu ucio ni hinya wa Ngai no hoti wake kaba kumwambararia na kumutia. Amen. Wow. Twashokia ngatho muno twambe tumenyane twambiririe haria hafita maritwa tu. Mathani agoso. Amen. Mathani agoso regi. Amen. Amaretwo makwa ngetwo Peter ndi muhonoku ngenda Jesu ni kuhonokia. Ngakuhoya we mwiroreri wikare hau turathimo hamwe na Ngai ni agugwika maundu mega. Wow, thengio muno timu nene. Umuthi twina mugeni, karibu sana, wambe ugeithanie. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rigi. Amen. Ngetwo king'ori wa drums ukena gukorwo hamwe na inyuĩ ndimuonaga no ngera Mwathani hindi imwe ni ngoka ngorwo na jeshi ino yendete kugoca Mwathani na kumwambararia. Amen. Murathimwo muno. Amen. Amen. Karibu sana. Ucio ni king'ori na thakaga drum na nikio urona atwika auga muthi to join na akibawa bless na muri akamwelcome sana akamwambia akikorwo uthaka drum na nieke muthi ndiki backup. So I'm welcome thiini wa drums na Ngai wa moyo kurathima. David kigeithanie. Mathani agocwo. Amen. Aningetwo David muhonoku ni nyetete Jesu ni kuhonokia. Karibuni muno eroreri ndathaka gita ya bass. Ngai amurathime. Amen. Amen. God blessing. Mathani agocwo. Amen. Nani njitwo Papa Blessing kana Francis ndi muhonoku Jesu ni mwathani ningumukenera ni undu wa kuginyia ithaa riri umuthi ndauga ndikuina njikarie thi
umuthi nguina ndugamite tuteithanie na mugeni ucio na nyambe ndimunyite ogeni tutwarane hamwe tuthathaie Ngai twi hamwe na Ngai amurathime. Wow, amen. Kama mwathani agocwo. Amen. Nĩ hwa-ini mwega Ngai atũteithĩtie na agatukinyithia haha nĩkĩo tũramũcokera tukamũthathaia. Niĩ ngĩtwo Kama ngahonoka ngenda Jesu na nĩ ndĩrathaka keyboard na Ngai amũrathime na thengi mũno na mũnjoini Ndia-Ini Ndiku nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Amen. Tũmũcokeria ngatho mũno na twĩna ũngĩ kũrĩa nĩ egũtũrekereria egwĩtwo Pastor David na gĩtũheaga kiugo kana ithagumia rĩake rĩa hwa-ini nĩ hwa-ini. So agĩtũhe ithagumia rĩa hwa-ini na atwĩre marĩtwa na kana nĩ mũhonoku. Mwathani Jehova Ngai aheo goci. Amen. Ritwa rĩakwa njĩtagwo Pastor David ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ kũmũtua ndĩmũtuĩte mũrĩithi mwega thĩinĩ wakwa na ngamũra ndenda andeithie tondũ nĩwe ũĩ kũrĩa kwĩ nyeki nduru. Ngoro yakwa ĩna thayũ na ĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Ndĩrakũwelcome mũthikĩrĩria witũ mwĩroreri witũ ũratũra thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Facebook live. I'm welcoming you thĩinĩ wa service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaia Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere o tũkĩrathimagwo nĩ Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ndĩrenda tũthome maandĩko makorwo me thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah chapter 6 from verse 1 to verse 3. Na maandĩko maroiga ma nĩ maandĩko marĩa megũtũtongoria. Maandĩko maroiga, in the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting on a throne high and lifted up, and the train of his robe filled the temple. Above it stood seraphim, each had 6 wings. With 2 he covered his face, with 2 he covered his feet, and with 2 he flew. And one cried to another and said, Holy, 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 holy is the Lord of hosts. The whole earth is filled with your glory. And the doorpost shook with the voice of him who cried out, and the house was filled with smoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Muthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria nĩ atĩ Uzziah ũrĩa ũrũgamĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũrĩa ũtũgirĩtie tuone Ngai, ũrĩa ũtũgirĩtie tuone gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai muthenya wa ũmũthĩ, he is going to die in the mighty name of Jesus Christ. Na nĩ tũkuona ũthiũ wa Ngai muthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkuona aserafi, nĩ tũkuona athuri arĩa 24 na nĩ tũkũruta taji citũ tũkĩra Ngai, we mũthamaki, we mũtheru Ngai mwene mbũtũ ciothe cia ita igũrũ na thĩ cihũire riri waku. Muthenya wa ũmũthĩ kĩu nĩkĩo kiugo gĩgũtũtongoria nĩ tondũ Jehova e hamwe na ithuĩ na Ngai amũrathime na thiĩ na mbere na kũmwĩkaga wega. God bless you so much. Amen. Thank you Pastor David. God bless you so much. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩa hwa-ini ũmũthĩ. Ngwendaga tu tũhingũre na njĩra ya mahoya, twĩre Ngai tu atũtongorie thĩinĩ wa kiugo kĩu na thĩinĩ wa worship ya ũmũthĩ. Aitekere tũgũtwarana hamwe na ithuĩ na gũkorwo hamwe na ithuĩ hwa-ini ũngĩ mwega. Good request Baba blessing atuhingũre na mahoya ma hwa-ini. Mwathani twoka mbere yaku hwa-ini ũmũthĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtindania na ithuĩ kuma rũci-inĩ na nginya ithaa rĩrĩ rĩa hwa-ini. Nĩ thank you Ngai mwene hinya wothe tondũ ti atĩ tuma andũ ega biũ twakorwo tũtirĩ thibitarĩ ithaa rĩrĩ, ti atĩ twĩ andũ wega biũ tũkire na twakinya, no nĩ wega waku na nĩ tha ciaku itũmĩte tũkorwo twĩ mũthenya ũmũthĩ na hwa-ini ũmũthĩ. Nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũikara hamwe na ithuĩ, nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ nginya o hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩkia. Mwathani korwo wĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũikũrũkĩria mũraika waku na nĩgetha aikarania na ithuĩ. Ũrĩa ũngĩkorwo atetheretie akorwo agĩthera, ũrĩa ũngĩkorwo ena gathĩna enako gathirĩre haha thĩinĩ wa kĩpindi gĩkĩ kĩa hwa-ini gĩa gũthathaia, tũgĩthathaia akorwo akĩhona. Ũrĩa ũngĩkorwo ena mathĩna makorwo magĩthira, ũrĩa ũngĩkorwo ena meciria maingĩ nũndũ wa maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya makorwo magĩthira thĩinĩ wa gũthathaia gwitũ kwa hwa-ini ũmũthĩ. Ngai korwo wĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũikũrũkĩra
etikira guikurukiria o umwe wa citu roho mutheru na nigetha tuguthathaie na ma na roho na twahoya gutwitikitie wathana gutuigua wendo waku no murugu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 and amen. So welcome evangelist Georgie tutogori hau age. Thank you Jesus. Ni wa magegania Yesu mwana nakumagio araika hamwe na serafi onetu iliadu Yesu magegania ni wa magegania Yesu munene nakumagio ni araika hamwe na serafi tumuturirienu Yesu we wa magegania ni wa magegania Yesu munene yakumagio araika hamwe na serafi tumuturirienu Yesu we wa magegania ni wa magegania tumuturirienu Yesu we wa magegania ni wa magegania Yesu munene ni akumagio ni araika hamwe na serafi tumuturirienu Yesu we wa magegania ni wa magegania Yesu munene nakumagio ni araika hamwe na serafi tumuturirienu Yesu we wa magegania ni wa magegania Ngai. We worship you Jesus. We munaneza okumagio ni araika Jehova okumagio ni serafi mwana tobararia rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ ni wa magegania. We worship you Jesus. Ajagereire gũkĩra indo ciothe niwe kiugo rĩrĩa kĩmuoyo ona gũtariĩ ũguo nowe akĩgocwo Ngai ũcio we wa magegania
gũkĩra indo ciothe, nĩwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo. Ngai ũcio wĩ wa magegania, nĩ anjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe, nĩwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo. Ona gũtariĩ ũguo no wega kũgocwo, Ngai ũcio wĩ wa magegania, wĩ wa magegania. Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika, hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania, hwa-ini wa mũthemwe nĩ wa magegania. Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika, hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania. Twagũtia wĩ wa magegania Ngai, gũtirĩ Ngai ũkĩhana tawe. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumaraika, hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania, nĩ wa magegania. Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika, hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania, nĩ wa magegania. Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika, hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania. Hwa-ini wa ũmũthĩ Mwathani, twĩga wĩ wa magegania Ngai. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania. Hinya waku nĩ mũnene Mwathani, o ta ũrĩa twerwo nĩ kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya waku nĩ mũingĩ Ngai, hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Baba yetu. Hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania, nĩ wa magegania. Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika, hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania.
tũcokereria moko maitũ Ngai hwa-inĩ wa ũmũthĩ tũkwĩra wĩ wa magegania gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe tumwambie hakuna kama wewe. Nguvu zako zinabomoa kuta zote za shetani. Oh yes. Nguvu zako zinabomoa ufalme wote wa giza. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Mwambie hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, na ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la jioni ya leo tunasema nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zote zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Mwambie hakuna Mungu
Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe. Tunakuabudu Baba yetu. Pokea sifa Baba yetu. Kuheshimu Yesu. Tawala zote zimeshindwa na damu yako Yesu. Tunakupenda Baba yetu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, Mungu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita damu, damu ya Yesu. Hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita damu, damu ya Yesu. Hiyo damu, damu ya Yesu. Hiyo ina mamlaka damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Ita damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha
Hiyo damu iko na nguvu, iko na mamlaka jioni ya leo. Tunaita damu yako Yesu. Yesu. Tuimbe kwa sauti moja. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Ita damu ya Yesu. Kwa barali ya mwana wegai munena wegai kehoti. Thank you Jesus. Oh Jehovah wegai munena, Jehovah kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, mono ibara wako gegania. Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, mono ibara wako gegania. Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, moro ibara wako gegania. Mwera Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, moro ibara wako gegania. Bai wako Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, moro ibara wako gegania. Wotini longe tunabaralia hwa-ini womo. Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, moro ibara wako gegania. Yohanata memoro ibara wako gegania. Twagotea mwathani weka magegania mwathani utuhotanagira bara ciothe waba. Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, moro ibara wako gegania. Oera Jehovah da kwa baralia, aiwe Jehovah da kwa baralia, baba Jehovah da kwa baralia, moro ibara wako gegania. Sauga kai munene Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, moro ibara wako gegania. Oro wagana ya maro ananie, Jehovah da kwa baralia, Jehovah da kwa baralia, moro ibara wako gegania.
Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, ndakwambararia hwa-ini wa ũmũthĩ. Jehova ndakwambararia, tũhotanagira mbara ciothe. Tũroi mbara wa kũgegania. Ngai we, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Tũroi mbara wa kũgegania. Ngai we, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Tũroi mbara wa kũgegania. arakũhotanĩra mbara icio. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Tũroi mbara wa kũgegania. Ngai wakwa, Jehova ndakwambararia, Baba we, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Tũroi mbara wa kũgegania. ũrohotanĩra mbara ici Ngai. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Tũroi mbara wa kũgegania. Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, Tũroi mbara wa kũgegania. Jehova twakwambararia, Nĩ ũndũ wa wendo waku, Jehova twakwambararia, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, Jehova twakwambararia, nĩ ũndũ wa gũtwenda Tũroi mbara wa kũgegania. Ngai we, Jehova ndakwambararia, Baba we, Jehova ndakwambararia, nĩũkũhotanĩra mbara ici Ngai. Jehova ndakwambararia, Tũroi mbara wa kũgegania. hwa-ini wa ũmũthĩ, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Tũroi mbara wa kũgegania. nĩtwagũtĩa mũno Mwathani, wĩ mũrũi mbara wa kũgegania Ngai. Hwa-ini wa ũmũthĩ twagũta mũrũi mbara wa kũgegania, tũrĩa kiugo hwa-ini wa ũmũthĩ gĩatwĩra Mwathani gũtũhotanĩra hinya waku mũingĩ Baba. Thank you Jesus. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. mighty man of war, Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, oh Yahweh, Yahweh.
Come and do what only you can do. Mighty man of war. Mighty man of war. Lion of Judah. We bow down and worship you. Yahweh. Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war. Mighty man of war, Lion of Judah. We bow down and worship you. We worship you, Father. Yahweh, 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 come and do what only you can do. We worship you. oh, Yahweh, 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 come and do what only you can do. Yahweh, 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 come and do what only you can do. Mighty man of war, mighty man of war, Lion
Thank you, Jesus. You are the mighty man of war. You are the mighty man of war. Inamerera we modelu edagotea we wambararetio igoro mono edagotea na koinamerera emoderu oine omode kaiwito enagotea we wambararetio igoro mono twagotea mwathani we mutheru na we munene Ngai waine wonere twagotea egyo ni hoti waku na hinya waku Ngai hinya waku ni wakugegania mwathani ni twagotea mwathani
We worship you this evening. Niguo Ngai. Nitwagutia hwa-ini wa umuthi Ngai. Niguo Ngai. Nitwagutia tu Ngai. Niguo Ngai. Twakwenyihiria hwa-ini wa umuthi. Jesus. Wendo waku ni utugegetie. Niguo Ngai. Maweko maku ni matugegetie Ngai. We muhikia wa ciiraniro. Nitwagutia hwa-ini wa umuthi. Hwa-ini wa umuthi muthikiririe witu. Oharia uri mutura muoyo. Oharia uri tu hwa-ini wa umuthi. Wenda tumwire tu hwa-ini wa umuthi twagutia ringi. Umwire tu thiini wa kanua gaku mutura muoyo tu. Ucio toraga kaone na tene. Umwire tu kuma uriko-ini wa ngoro yaku. Mwire tu hwa-ini wa umuthi. Mwire tu hwa-ini wa umuthi. Mwire tu. Tumwire thiini wa bururi wa Kenya. Nindagotea. Tumwire tu thiini wa bururi. Nindagotea. Niguo Ngai. We wambararetio iguru muno. Niguo Jesu. Nindagotea. Niguo Ngai. Nindagotea. Nenda
nitwagotea hwa-ini wa mothe we wambararetio Ngai iguru muno nitwagotea nindagotea Ngai nindagotea ndakoinamira nitwagotea tu Ngai twagotea Mwathani twagotea Ngai nitwagotea Ngai nitwagotea ambararetio igoro muno niguo Ngai nitwagotea kanua gaitũ nitwagotea kanua twitũ nĩtwauga hwa-ini wa ũmũthĩ wĩ mũtheru nĩtwagotea Ngai nĩguo Ngai ithuĩ hamwe na nyũmba citũ mũtũũro muoyo ngwenda tu tũine rwĩmbo rũu mũndũ aine tu niĩ na nyũmba yakwa tu nĩtwagotea ithuĩ twĩna bũrũri witũ ta Kenya nĩtwagotea hwa-ini wa ũmũthĩ nĩndagotea niĩ na nyũmba yakwa igũrũ mũno nĩndagotea hwa-ini wa ũmũthĩ nĩndagotea Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe hwa-ini ũngĩ nakũinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩndagotea nĩtwagotea Ngai we wambararetio igũrũ mũno nĩndagotea Jesũ nĩndagotea nakũinamĩrĩra wĩ mũtheru twagotea twakwĩra wĩ mũnene Ngai twagotea hwa-ini wa ũmũthĩ twagotea Mwathani nĩtwagotea Ngai tũriĩrie ngoro citũ tũhingĩrie Mwathani ngana mawĩko maku nyanĩrĩra njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nyũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na ikĩũnganio ciothe cia thĩ atĩ waku nĩũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa nĩkĩo niĩ ngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo tũmwĩra rĩngĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo ndigatiga kuga
ore Maria mothe ujekeire baba Digatiga kuga ore mwega Nirona Wena reke digatiga Digatiga kuga ore mwega Digatiga kuga ore Maria mothe ujekeire baba Neguo Ngai waine wa mothe Waine wa mothe tuuga tu Digatiga kuga ore mwega Neguo Ngai Digatiga kuga ore Ngai Maria mothe ujekeire baba Ate Ikariganirwo nari Neguo Ngai Nitugana maweko maku Twanirire tuge uri mwega Ucio Ngai Ngai ogena Niguo tukuga Nĩũkumagio igoro na Ate wendo waku nĩũmakĩtie ũkageria ngoro yakwa nĩkĩo nĩngũkũinĩra Tucokere rĩngĩ Nĩngũgana mawĩko maku Ate njuge ũrĩ mwega Nĩguo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Nĩguo Ngai ũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩũmakĩtie Nĩguo Ngai ũkageria ngoro Nĩguo Jesu na nĩkĩo nĩngũkũinĩra Tucokere tũmũgana Nĩngũgana mawĩko maku Twanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Nĩũkumagio ũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩũmakĩtie Nĩguo Ngai ũkageria ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra Na nĩguo twauga Digatiga kuga ũrĩ mwega Digatiga kuga ũrĩ Ngai Maria mothe ũnjĩkĩire baba Nĩtuge hwa-inĩ wa mothe Digatiga kuga ũrĩ wega Digatiga kuga ũrĩ We Ngai hwa-inĩ wa Maria mothe mothe ũnjĩkĩire baba ikariganĩrwo narĩ Tucokere Digatiga kuga ũrĩ mwega Digatiga kuga ũrĩ Ngai Maria mothe ũnjĩkĩire baba ikariganĩrwo narĩ Nĩguo twauga tu Ngai Ati wendo waku nĩ mũnene Tũtingĩrigithania na kĩndũ kĩngĩ Na ithuĩ tũtigatiga kuga wĩ Ngai Tũtigatiga kũgana mawĩko maku gũkũ thĩ Nĩguo Ngai wendo waku Ona kĩheo kĩa mwĩrĩ no Ngai tu Nĩngũgana mawĩko maku Tũgane tu mawĩko Nĩrĩre njuge ũrĩ mwega Ndũngĩaga mawĩko ma Ngai Nĩũkumagio igũrũ na thĩ Ndũngĩaga mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire nĩũmakĩtie hwa-inĩ wa ũmũthĩ ũkageria ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra Ngũgana mawĩko maku Nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ Wendo waku nĩũmakĩtie Nĩguo Ngai ũkageria ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra
waku nĩũmakĩtie, ũkageria ngoro yakwa, na nĩkĩo nĩngũkũinĩra. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Hata tu tumwambie kwa sauti ya upole tu, tumwire tu, tutigatiga kuga uri mwega, kwa sauti ya upole tu. Ingugana maweko maku, nyanerera juga uri mwega, gutire Ngai onge tawe, nĩũkumagio igũrũ nawe, wendo waku nĩũmakĩtie, ũkagegia ngoro yakwa Ngai, nĩkĩo nĩngũkũinĩra. Wendo waku nĩũmakĩtie, nĩguo ũkagegia ngoro yakwa, nĩkĩo nĩngũkũinĩra. Nĩngugana mawĩko maku, nyanĩrĩra njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai onge tawe, nĩũkumagio igũrũ na thĩ, wendo waku nĩũmakĩtie, ũkagegia ngoro yaku, nĩkĩo nĩngũkũinĩra. Ngugana mawĩko maku, tũkĩrĩkĩrĩria njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai onge tawe, nĩũkumagio igũrũ na thĩ, wendo waku nĩũmakĩtie, ũkagegia ngoro yakwa, na nĩkĩo nĩngũkũinĩra. Na nĩkĩo twauga ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo. Tũmwĩre ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ngai thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku na nĩ ũndũ wa praises ciaku, twagũcokeria ngatho mũno. Amũkĩra ũgooci na amũkĩra ngatho. Thank you Jesus. Mwĩrori witũ rĩngĩ twoe bureki ya ndagĩka cigana ũna, tũracokereria ira gĩtarĩ kũraya, ndũgathiĩ ũreme mĩtambo, tũracokereria na Ngai nĩegũthamaka. Amen. Amen. Amen.
ndaguthaitha iturura hariwe we mwene ngoro yakwa ihitho wakwa murumu ndaguthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ino ndungihitheka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakunengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno
Jehovah no hota Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Kiugo kiroiga Gutire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Buru ibara Nduira mbareno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Kwehokera mothe Chama yaita Ngai ugite na uge waku Thuingi goka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Kwehokera mothe Chama yaita Ithetiwe Ngai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihũra Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie
itheru hĩndĩ ya Jesũ. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 Nigugana maweko maku nyanelele njuge ore mwega otire Ngai ongetawe magio igoro nawe wego waku neo makete okagenya ngoro yako na nikyo nigukoinira Igatiga kugaore mwega Igatiga kugore Ngai Maya mone otekeire baba Igariganirwana Igatiga kugaore mwega Igatiga kugore Ngai Maya mone otekeire baba Nikariganirona Ondukete
ciothe cia thĩ ingĩatia ndĩ mbere yaku onjokie ngaro mbere yaku ũndutĩte o kũnene ũkanjoya igũrũ rĩa mathĩna na ihuhũkanio ciothe cia thĩ ũhinda magũrũ-inĩ maku o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩonagĩre ciĩko ciaku igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo na rĩ igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo na rĩ ũhonoketie ngoro yakwa ũkandwa mwana waku Baba ũkahe moyo wa gũtũũra imana mbere yako ũkandwa mwana waku Baba ũkahe moyo wa gũtũũra igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo na rĩ igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo na rĩ tũgũtia mũno Mwathani nĩtũkwendete Ngai nĩguo Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe nĩtwakwambararia nĩtũkwendete Ngai tũgwĩciragia mahinda mothe nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwendete Jesu wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe nĩngwendete ngwendete Jesu wakwa nĩngwendete ngwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete Ngai wakwa nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete twakwambararia twakwĩra nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete Ngai wakwa nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete
wakwa nĩngwendete. Twakwambararia Ngai. Manyitĩtwo mĩmĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarehoga mũtũkenie. Kaĩ mũtaĩ Ngai witũ, Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga tũrĩ muoyo, twahota ta kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtaĩ Ngai witũ, Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota ta kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtaĩ Ngai witũ, Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake Ngai. Tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake. Tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtaĩ Ngai witũ, Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa matotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na ciugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Indoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, aya mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria
rugendo matitiganagĩria. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria, aya rũgendo matitiganagĩria. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Jina lako kuu Baba yetu, nitwakwambararia. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova mbaji wangu. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova mbaji wangu. Jioni ya leo, majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu. Majina yote mazuri ni yako Baba yetu wa mbinguni. Majina yote mazuri kweli ni yako. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova mbaji wangu. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova mbaji wangu. Jioni ya leo, majina yote mazuri ni yako, e Jehova
Twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Icha mambo yote tutakwambia asante, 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 twasema asante, ewe Mungu wangu. Jioni ya leo twakuambia asante, umefanya makuu, asante, umetutendea, asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Jioni ya leo Baba yetu tunasema ni asante. Asante kwa ukuu wako Bwana, asante kwa neema yako Baba yetu, asante kwa uwezo wako Baba mbinguni, asante maana wewe unaweza mambo yote. Asante kwa ajili ya wapendwa Bwana, jioni ya leo unawatendea. Tunasema ni asante kwa yote Bwana, tunasema ni asante kwa yote umetutimizia, tunasema ni asante kwa ajili ya leo utatenda, tunasema ni asante Jehova. Tumesema majina yote mazuri ni yako Baba yetu wa mbinguni. You deserve glory and honor, my Father. Hwa-ini wa mothe ni twakwira ni thengio, thengio Mwathani na maundu maria ugwika, ni twakwira ni thengio Ngai. Pokea sifa Baba yetu wa mbinguni, pokea sifa Baba yetu, pokea sifa maana unaweza, pokea sifa maana wewe ni mwaminifu, pokea sifa maana unatenda makuu, pokea sifa maana unatimiza maombi, pokea sifa zetu Bwana. Jioni ya leo tunasema ni asante Baba yetu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu, pokea sifa zetu, pokea sifa Yesu, pokea sifa, pokea sifa Baba, pokea sifa, pokea sifa Baba yetu. Yesu wetu ni wa neema.
Yesu wetu ni wa neema. Bwana ni wa neema, Yesu wangu ni wa neema, Yesu wetu Ni wa neema. Yesu wetu ni wa neema. Ni wa neema. Yesu wetu ni wa neema. Ni wa neema. Yesu wetu ni wa neema. ni wa neema, Yesu wetu ni wa neema, Baba Ni wa neema. Yesu wetu ni wa neema. Baba ni wa neema, Yesu wetu ni wa neema, Yesu wetu ni wa neema. Yesu wetu ni wa neema. kubaliana na neno lako Yesu, nakubaliana na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako. Tutasimama kwa neno lako. Oh, nakubaliana na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana. oh, nakubaliana na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako. Asante Baba Bwana, tunasema ni asante Baba yetu. we worship you. Baba yetu, tunakubaliana Bwana hata kwa ajili ya kuabudu Bwana. Onekana Bwana, sisi tusionekane Bwana. We worship you, Kwa Lord. ajili yako Baba yetu. It's all about you my Father. Tunasema ni asante. Tunakubaliana na neno lako Bwana. We worship you, Lord. Tunasema ni asante Baba yetu. Tunakupa sifa na utukufu. Tunakupa shukrani Jehova. Yes Lord. Unastahili kuabudiwa. Yes Jesus. Unastahili kuinuliwa Bwana. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Bwana, fadhili zako Baba ni za milele. Oh Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Oh Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, rehema zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, na sifa zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, heshima zako Baba ni za milele. Pokea sifa Bwana, tunakuabudu ni za milele. Oh Baba, heshima zako Baba ni za milele. Fadhili zako Inua mikono tuabudu Bwana ni za milele. heshima zako milele. Fadhili zako Baba ni za milele. ni za milele. Baba, heshima
hekima zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, shangwe zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Ugo ni gutauga Ngai gutura muoyo. Fadhili zako ni za milele. Jioni ya leo tunakuambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe. Tunachukua fursa hii kukushukuru na hata kukuinua jioni ya leo na kukuambia ni asante kwa wema wako, fadhili zako, kwa uhai wako ambao umeruhusu tuwe nao siku hii ya leo. Tunakuambia ni asante pia kwa kutupa malaika wako ambao wameendanisha pamoja nasi tangia tulipoanza kuanzia saa 11. Tunakushukuru na hata tunakuinua, maana kuna mwingine kama wewe Jehova Jireh. Tunakwambia ni asante kwa fursa hiyo ambayo umetupa. Tunakushukuru na hata kuna mwingine kama wewe. Tunakwambia ni asante kwa jioni ya leo, kwa kufanya tuwe na timu hii ya kukuabudu jioni ya leo Jehova Jireh. Wewe ndiye ambaye unajua sababu tuwe na wao siku hii ya leo na jioni hii ya leo Jehova Jireh. Tunakushukuru na hata tunakuinua tukikwambia kuna mwingine kama wewe. Tunakwambia ni asante pia kwa nyimbo ambazo umetupa tumekuabudu nazo. Tunakushukuru na hata tunakuinua tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakwambia sifa na utukufu zikurejee Jehova Jireh, maana kuna mwingine kama wewe. Ni asante pia kwa ajili ya kutupa malaika wako wa amani, malaika wako wa kutuguide kuelekea kwa kila step ambazo tumeelekea mahali hapa Jehova Jireh. Tunakwambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe. Sisi tunakwambia sifa na utukufu ni zako tu Yesu Kristo. Sifa na heshima ni zako. Utuinuliwe ndani yetu, uishi kuinuliwa ndani ya mawazo yetu, uishi kuinuliwa ndani ya mioyo yetu. Na tunakwambia jioni ya leo Yesu Kristo, wacha nyimbo ambazo tumekuabudu nazo siku ya leo ama jioni ya leo Jehova Jireh, wacha zikiweza kuwa tuni za kukuabudu wewe, zikiweza kuwa za kukuinua wewe. Wacha si kama kuna sifa zote ambazo tutakuja kupewa. Wacha Mungu ukiweza kusimama mbele yetu, ukiweza kupewa sifa hizo na utukufu huo Jehova Jireh, maana kuna Mungu mwingine kama wewe. Sisi hatuna lingine bali ni kusema tu utukuke na uinuliwe ndani yetu na uzidi kuinuliwa ndani yetu Yesu Kristo. Ukifanya tupatane kesho asubuhi ndani ya madhabahu haya Jehova Jireh, tutakwambia ni asante na tukuinue na hata tukuabudu, maana kuna mwingine kama wewe. Wacha upewe sifa na utukufu Yesu Kristo.
wacha ukiweza kutupa nafasi nyingine kesho asubuhi na timu hii Jehova Jire, ukiweza kuwapo umekwaza kuwa umewatia nguvu ndani ya mioyo yao, ukiweza kuwa umenena ndani ya mioyo yao, ukiweza kuwa umetembea ndani ya mioyo yao usiku wa leo, wacha ukiweza kuwapa nafasi nyingine kesho asubuhi, tukiweza kuwa pamoja na wao katika ibada ya kesho asubuhi. Tumekabidhi mikononi mwako mioyo yetu, tumejikabidhi mikononi mwetu Jehova Jire. Tumeomba Jehova Jire, enaanisha pamoja nasi, ukiweza kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen and amen and amen. Wow, twashokia gatho muno wauma hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa television yaku ya Theophilus TV Murata wa Ngai. Wauma ũkũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook yaku, thĩinĩ wa YouTube yaku, twagũcokeria gatho muno, twakuga Ngai wa muoyo arokũrathima na arokũtĩĩka muno thĩinĩ waku. Wenda tu twambĩrĩrie harĩ ha Peter auge ũhoro nĩgetha tũthiĩ tuthiĩte ũguo. So Peter, karibu muge ũhoro nĩgetha tucemanie rũciũ Ngai enda. Ayas. Thengio muno mwĩroreri witũ, ngwĩciria no arathimo tũkĩrathimo, nĩndaigua ũndũ wa harũka thĩinĩ. Koguo ngũkwĩra ũturire o hau, Jehova Ngai akũrathime, kũhe hinya gĩkeno nĩ tondũ ye nĩ mwagĩrĩru na ndahotagwo. Ngai wa muoyo akũrathime nginya mũthenya wa rũciũ, Ngai atũkinyithanĩre. Ngai akũrathime, kĩng'ori tũgeithie mgeni witũ mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana. Mwĩroreri, Ngai akũrathime na gũkorwo hamwe na ithuĩ. Hinya wa Ngai watũma tũrĩkĩrĩrie wega na twambie wega, tũkorwo na gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩrĩro na mũthenya wa rũciũ. Mwĩroreri, mathaa ma rũci-inĩ korwo hamwe na ithuĩ, nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha ũrathimwo. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo, na niĩ ndamũcokeria ngatho. Ndĩ Baba Blessing, ndirĩ ndĩracenjia, ndĩ mũhonoku, bado ndirĩ ndĩracenjia na ndigũcenjagia tondũ Ngai nĩ atũhete mathaa macio. Ngai nĩ atũmĩte tũcemanie mũthenya ũmũthĩ, twaruta wĩra mwega na twarĩkĩrĩrio wega, na rũciũ no tũrathiĩ na mbere, na o hau ũrĩ ũthiĩ na mbere ũkĩrutaga wĩra wa Ngai, tondũ wĩra wa Ngai ndũthiraga, na Ngai mwene vinya wothe amũrathime. Thank you. Amen, amen. David, tugire ũhoro. David, eroreri, Ngai amũrathime, inyuĩ mwanyitanĩra hamwe na ithuĩ, tuonane mũthenya wa rũciũ, Ngai enda na Ngai akorwo hamwe na inyuĩ. Amen. Amen, amen. Wow, twacokia ngatho muno reke Pastor David arĩkĩrĩrie ũndũ ũcio. Mwĩrore witũ thĩinĩ wa ũmũthĩ, Mwathani akũrathime mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Jesu arogwĩka wega, Jesu arogũcerera, Jesu aroikaraga hema-inĩ yaku matukũ mothe ma muoyo waku, arokũheaga thayũ na gĩkeno, arokũheaga kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo hĩndĩ ciothe. Ngai aroikara hamwe nawe. Niĩ ndĩ ta Pastor David, Ngai akũrathime na gwĩkage wega mahinda marĩ mothe nginya tuonane mũthenya wa rũciũ. Shalom, shalom. God bless you. Thengio muno, na niĩ hakwa nĩ Ruben Kuria, tuma hamwe nawe. Ngai wa muoyo arokũrathima na tũtioyagĩra ũndũ ũcio ũrĩ wa kawaida. We ũkoragwo wĩ hau wĩkarĩte hau, kwĩna angĩ George makoragwo marĩ silent listener. So twagũcokia ngatho muno, twamwĩra Ngai wa muoyo aromũrathima muno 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 makĩria, na aranie hamwe na inyuĩ. Tũgacemania rũciũ kĩroko thĩinĩ wa show ya Guthathaiya tu bado twina Mam Reverend kana Bishop Rachel ciothe nĩ ciake. So Ngai wa muoyo aromũrathima na mũromwambararia muno. George, yes, kiuge ũhoro nĩgetha ũrekererie twĩre tũrarekereria atĩa. Oh, thank you. Na nĩ ndakena mwĩrori wa Theophilus TV. Ngai amwĩkega mũrathime mũrĩ andũ magegania. Gĩtũnjũ wa kĩnanda, gũthaka kĩnanda ndĩ mũhonoku no ndĩreterera Ngai, o ndĩ mwĩhokete na ũthingu na kũmatha kiugo gĩake, tondũ ti kĩndũ gĩkenagia Ngai ta rĩrĩa tũramatha kiugo gĩake na tũkamwĩciria maita maingĩ. Ũguo nĩ ũndũ ũcio Ngai akũrathime
we Guthathaiya hamwe na ithuĩ tondũ ndakurire wĩ Facebook kũrĩa guothe ũrĩ tiga kuga tu nĩ gũtwĩrorera na ithuĩ nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa koro Ngai presence yake yaikũrũka ikemagegania kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ tondũ tũtionaga ithuĩ tuonaga ũrĩa Ngai angĩthamaka thĩinĩ wa meciria maitũ kana thauti citũ na nĩgetha ngoro nyingĩ ituĩke cia kũhona kana gwĩkĩrwo maũndũ manene ũguo nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime amwĩke wega o nginya mũthenya wa rũciinĩ Guthathaiya na ndũkariganĩrwo Ndia-Ini Ndiku mathaa marĩa ũkĩrirwo nĩ apostle tũrĩka kuma thaa 11 na tũtitigĩte kwĩrorera TV ya Theophilus ũguo thiĩ na mbere kũ-invite mũrata waku na Ngai nĩ akũmwĩkĩra maũndũ manene nguona tũkũrĩkia na rwĩmbo rwa Baba Blessing he rwĩmbo endete mũno nguona nĩ wega tũrĩkie naruo na Ngai wa mworo mũrathima producer witũ uma Kush na mũndũ gwĩtwo pro camera witũ Ngai amekega na mambararie Elishetirwo nĩ mũtumia warĩ wa ndigwa ena maithori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri wĩ thirĩ. Elishetirwo nĩ mũtumia warĩ wa ndigwa ena maithori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri wĩ thirĩ. Ũhindareke ndwangĩmuoneire ahote kũrĩa thirĩ nakĩo nacio ciana ciake iciarĩ wĩra nake mũthuriwe nake nĩ akuĩte. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩhena kĩendiarĩ thirĩ. Mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩhena kĩendiarĩ thirĩ. Mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha akĩmwĩra thiĩ tũũra-inĩ woe ndigithũ ciothe wĩkĩre tũguta tũu ciothe wendi ũrĩe thirĩ ũtige gũtahwo. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ.
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.